Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumatano tariki 6 mweri wa gatano turi na mwihoko ati wi thayo na tugucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gutua ceceni ya Inoro TV ceceni namba imwe kuringana na riboti ya ngwataniro ya kana kanjo ya andiki a mohoro itagwo Media Council maraugire ati kuringana na riboti iria umahete Inoro TV nio itongoretie hari ceceni iria ciaragia na thiomi cia kinduire uguo tugucokeria ngatho ni gututua ceceni namba imwe hari iria ciothe ciaragia na thiomi cia kinduire guku bururi-ini kuma radio guthie TV ni uraugire ni ithue turainia munyugi tugucokeria ngatho cia mwanya o ringi ni tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi turamurika maundu mege maine na ithabu ria aikia a kura ithabu riu rihana atia Commission ya ABC kiumia githiru muthenya wa aramithi ni yakorirwo ikirekereria ithabu ria andu aria ihotete kwandikithia kuma mwaka muhetuku gukinyeria nginyagia muthia wa mweri wa kana hindi iria kurani na mweri mugima wa kwandikithia aikia a kura na njira nyandanduku kuria matura-ini kuria maabitha ABC marahunguraga kinyagia mathoko-ini na makanitha-ini gutigirira ni mandikithia aikia a kura. Turi na mutaramu wa mwathanire guku studio ni gututeithiriria guthurima namba icio ihana atia no ria cirauga thiini wa mwerekera wa githurano kinene giukite na hihi ateti nao maracitaukwo na njira ihana atia tondu o muteti ni akiri uria arona namba icio akona hihi ici nginyitithania ici na njoe na ici ingi ndahota kumirira handu hana na kiongia akona ingehota kunyitithania ino neno igi kana tunginyitana na muru na wakwa wa guku nakuo kurandikirwo andu maiganona no tuhote kumira na tutorie ng'ania uguo ithabu riu nirio tugukorwo tukiringetia ningi turi na Bwana Mugo ni umwe wa aria marathiurukaga matura-ini kuhetukira mururumo wa Niko Kadi nio makoretwo makigeria kururumura mbeu njithi makoro makiyandikithia ta aikia a kura uguo onake ni agutwira mihinga iria maracemanirie nao nayo na hihi guthie na mbere ni matanyite hihi gukorwo magitanya mururumo ungi ta uyu nigetha makoro makiandikithia aikia a kura na hihi kura ici cirandikithirio ri meguciroria nako umuthi ndiragutereba ndi wika mwena uyu wa studio no mwena uria ungi wa studio nikuo muruna wakwa Gathoni wa Njihia ari mari hamwe na Masinjeru nio maratutereba nigetha gutigirira maundu mothe ni magukinyira na njira andu a Arsenal marauga mubashara muthenya wa umuthi tondu andu a Arsenal matirakiheka uhoro umuthi matongoretio ni munene witu etagwo Lincoln Njogu na Kareithi othe umuthi mokire nginya wira-ini na uniform ya Arsenal tugucokeria ngatho mwiroreri reke twambe tugutemere na njira ya matemo maria mahanikite gukinyiria ihinda riri nigetha tuingire thiini wa ndereti imwe kwa imwe aikari a tauni ya Garissa aria micii yao iri hakuhi na rũĩ rwa Tana ni manjiriirie guthama thutha wa rũĩ rũu gutua thingo ciaruo kurumirira mbura nene iria irathie na mbere kura matura-ini macio. Family ici irathama ona gutuika citiri na gwa guthamira indi ni kumana na ugwati uria umangetheire na watho uria meriga kurutirwo ni ruhonge rwa urathi wa riera. Riu ni marahoya thirikari mateithie na indo ta irio biringiti na neti cia kwigita rwagi kuona matinahota guthara indo ciao. Maji yameingia yameanza juzi, leo ndo yamekuwa mengi. Hata manyumba zingine zimeanguka, vyombo vimeingia maji. Hivi tutatoka na tujui penye tuaenda. Tuenda pale lakini pa kulala hakuna. Nahamishwa mzee mlemavu ambayo jana usiku amekwama kwa maji. Namsaidia. Ndio sasa nimepeleka yeye narudi vyombo yake na namsaidia kumtoa ndani ya maji. Bado vitu zingine hata mbuzi bado iko kwa ndani ya maji. Na nyumba yake imeboromoka. Hata tukona wakati tulisema ya kwamba damu nyingine 2-3 ichimbwe ili hii maji kikuja iwekwe kwa hiyo damu, lakini ikiwachilia watu maskini ambaye hawana nguvu, kila siku inaharibu vitu yao, inaharibu mimea yao, inaharibu mfuko yao, kila kitu inakuwa na shida.
Mwena ucio wa Garissa riu tuhiuke kaunti-ini ya Kiambu kuria ambunge kaunti-ini iyo nimehitite kuingirira mbara ya njohi ngananie kurumirira kiriro kia aciari kumana na uria ithinikanitie miturire ya ciana. Makiaria mari Gatundu ya Rugongo, ambunge Gigi Kagombe wa Gatundu ya Muhuro na Alice Ng'ang'a wa Thika maugite thina wa njohi riu ni wihiriirie na no kinyagia ukurirwo maitho ta uria Weru wa Mwangi kuma Gatundu aratariria. Ambunge athure kuma Kiambu riu maugite matikwirorera ringi muingi ugithii na mbere na gukua matura-ini ni undu wa njohi njuragani iria ithiite na mbere na kwendio matura-ini matiganite ma Kiambu. Gigi Kagombe ni mubunge wa Gatundu ya Muhuro. Ni muri mwamenya ati tungienda ithue turia tongoria kunina njohi guku no tunine. Ni muyo uguo? Ni muyo njohi endagio andu meria magirwo gukorwo makimihura meroreire? Ni muyo uguo? Ni twina muthuri uyu gwitwo kururia tondu ni njui ni ari bata na ruriri rwitu na ruriri rwa rucio tunyitanite baru tukarikanira guku na kuria gwitu uhoro wa njohi no nginya tuhurane naguo. Kagombe athiite na mbere na kuria honge iria ciheanaga marua ma irabu na iria cikoretwo cikiendia njohi ino onacio cikorwo na uigiriririki niguo kugiririria maundu maria makoretwo makionekana. Aria maraheana licenses cia njohi maheane na mutaratara mwega na marore nigetha tutirauga andu biacara ya mundu ihurwo no wira urutu uria watho uge njohi endio mathaa maria agirire kwe ma license na marua maria mothe magirirwo mundu akorwe namo na andu onacio marendia mendie njohi na wigiririki. Mwarina wake mubunge Alice Ng'ang'a wa Thika akiuga ati he bata gwakwo giceceni gia kurunga mitugo niguo guteithiriria anake aria morire njohi-ini. Ngerekiriria tukorwo na rehabilitation center ya ciana citu iria cingirite njohi-ini nigetha mahote nigetha tuhote kumarehabilitate anake itu nigetha mahote kugia tuona ta turazirona tondu manjwa njohi muno ri macini cigukirehe wana niguo karatiguo. Alice na uria uretha giti kia gavana kaunti-ini ya Kiambu akiuga ati ni hotorete kuacirithia motungata ma ugima mwega wa mwiri maria makoretwo na igeca inene thiini wa Kiambu. Gutuika gavana nigetha marihi ma county magatiga kuongererwo gwake ugiukira ugakora kibanda giaku ni kiongereirwo mbeca iria wagirwo gukorwo kiruta ni kuonania ati turikaraga thi ukamuria murona ni mbeca cigana murenda kuruta mukaiguana nigetha ndikae kuraga biacara iria already ciambitie niguo kana tiguo andu andiko ni mukunyitirira. Ngirifoto Inooro TV kuma ndiko Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Igatho cia mwanya Weru wa Mwangi ni riboti yo iria igutwithiraniria matemo maitu ma mohoro ma ithaa riri riu reke imwe kwa imwe tuigire thiini wa ndereti toria tugukwirite ni commission ya IEBC ni irarekereirie riboti ya kuga uria mandikithitie andu na andu uria marahotire kwandikithia. Twanjiririe o haria kianjiriria kuria commission ino ya IEBC mwaka muhetuku yaugire ati gukinyiria githurano-ini kia mwaka wa 2027 iratanya gukorwo yandikithitie aikia a kura milioni 6.3 wongerera kura icio kana aikia a kura acio hari aria mandikithitio tugioka githurano kia mwaka wa 2022 ni turatanya 2027 tugakorwo na aikia a kura milioni 28 na kuna. Riu commission ya IEBC ni gikoretwo igitwarithia na mbere mihango ya kwandikithia aikia a kura na njira ya mundu agathie kwandikithirio gicigo-ini kiao kia ubunge kwina wabici cia IEBC o hari gicigo kia ubunge. Ni maracokire marahingura mweke ucio uratwarwo thiini wa Huduma Center kuria riu mihango ya iratwarithirio thiini wa gicigo kia ubunge na thiini wa Huduma Center. No mweri ucio urathirire mweri wa kana commission ya IEBC ni irarutite ihinda ria thiku 30 ria kwandikithia aikia a kura na njira nyandanduku ingimetaga enhanced continuous voter registration. Thiini wa mihango iyo commission ya IEBC mweri-ini ucio umwe tu wa kana iratanyite kwandikithia aikia a kura milioni 2.5 ugikinyiria aramithi hindi ria mihango iyo yakorirwo ikihingwo muthenya wa Jumatatu kana Jumaine kiumia kihetuku. Riboti iria IEBC marutire aramithi yaugire ati hari acio milioni 2.5 IEBC yahotire kwandikithia milioni 2.3 na kuma mihango ino yanjiriria yothe commission ino ihotete kwandikithia aikia a kura milioni 2.6.
riu ndirehoka twi hamwe riu aria mandikithitio ni milioni 2.6 hari milioni 6.3 riu ni twanjaniriria na njira igwete riu reke ngunyite ugeni mwiroreri hamwe na ageni aria twina guku studio haria haraihu nanie turi na Anthony Muriithi Mugo ni umwe wa andu aria makoretwo muhari-ini wa mbere gutigirira ati mihango yani kokadi iria irateithagiriria IEBC hari kwandikithia aikia akura kinyagia kuria matura-ini ni yanyita thinga mihango ino iraterebagwo ni andu ethi Anthony kwerote rucini ndire na mauru riu agenete umuthi ni kwariria wira uria twahotire kuruta bururi mugima ona okorwo tutiakinyire na mbere ya twaroraga gukinya ya 2.5 ri ni twakinyire 2.3 which is a very okorwo ni kigeranio ri tuna A- ya a very strong point no most important ni turageria kurora niki twathomire during that process ya voter registration ni getha tugithie ino riu continuous ri na ni june tugakorwo na ingi ya enhanced somewhere next year ri kana end of this year ri ni maundu mariku tungihota go correct ni getha tuhote kugia much more numbers ukirora budget iri ithuĩ twarutaga nayo wira tatuko kadi na area budget IBC mari nayo kiuria ni giki ri ithuĩ twahotire kwariria a Kenya aingi atia na ni binu iriko IBC igihoya kuma ithuĩ ni getha ri kaundu gaka ga kwandikithia ahura kura ri gakorwe more successful tondu voting is a fundamental right and that is njira imwe andu mahotaga ku decide no mekwa uria andu aria mekumatha Kenya so nini ndirarora uria tungihota one ku improve tuhote ku improve as the young people in this collective and most importantly na ni tuka twariria hau ri kura ici ri tondu tukithie gucietha ri ni turanariria na andu ri tugacitwara ku. Very good. Thank you muno Bwana Muriithi Mugo ni ngatho muno ni undu wa gutuonera kinyagia mweke na guka kugayana na ithuĩ ugi uria murahotire kumatha hindi ya mihango iyo ya niko kadi mugitaithania na IEBC gutigirira ati ni yandikithia aikia akura na nima IEBC thiini wa report yao aramithio ya kiumia kihituku ni amucokeirie ngatho muno ni undu wa mihango iria mwanyitire itemi thiini wa guteithiriria wandikithio ucio mwi gikundi kia niko kadi na aria angi othe mateithiriirie ngatho cia mwanya Muriithi haha kwina ni turi na mutaaramu wa maundu ma mwathanire na utongoria Bwana Kimani Mwangi kwerota rucini. Thank you muno Bwana Njoroge ni undu wa muthenya wa umuthi na nigutuhe kanya gaka tucokanirire no na tuhote kwariria andu itu undu wigie bata wa kuoya kura na marikia kuoya bata wa guthi kumikia na to guikia tu gutuma ati wikia waku wa kura ukorwo ni warehe ugaruruku bururi-ini ugaruruku guteithia bururi ukure kuma hari uri guthie ngina haria wagirirwo gukorwo ri koguo inoro rirotura ni gutuheaga kanya ta gaka. Number 2 njokeria andu aria othe matuthikiriirie ngatho na aria maratwirorera ndimere matuhe kahinda kau tugukorwo haha tunyitanire no nao matuhe maoni mao tondu kwaria ti gutua cira ni kwendana. Very good. Thank you muno Bwana Kimani. Twajiririo hau ri commission ya IEBC yatigirie target iria mari nayo ya mweri wa kana enhanced CVR matigirie takura 200,000 uguo kana 100,000 ria naite uguo nigetha mahote gukinyia target iria mari nayo. Ni wira mwega marutire kana ni wira uhana atia? Ni wira moru na ona Muriithi ndiye kunjitikiria nduike hando ni hime by 2022 ni twari na andu milioni 5 moete ibande matoete kura icio ni data iria ciariho arafu andu angi milioni 7,800 makirega kumira gwikia kura koguo githurano gia 2022 ni kiri andu maikarire keheri makiaga kunyitanira na andu aria angi gutua itua ria bururi ukorora ku andu milioni 13
ithano iria marĩ na ibandĩ nacio nĩ andũ ethĩ othe nearly everybody arĩa maregire kuoya kura. Na then ũndũ ũyũ ũratuonia a very serious gap. Nĩkĩ gĩkĩ mũndũ oyaga kura ũgacoka ũgathiĩ gwĩtara rĩngĩ nĩguo tuĩke mũikia kura na nĩ woire gĩbandĩ. Na wathiĩ kwĩyandĩkithia gũtuĩka mũikia wa kura ũthiaga na gĩbandĩ kĩu. Then IBC nĩ yagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, is it possible handũ ha mahũthĩrage mbia cia thirikari na mawĩra matarĩ na ũguni, nĩ possible mũndũ harĩa oera gĩbandĩ akeyandĩkithia ta mũikia wa kura o hau na nĩ possible tondũ nĩwe wĩtwaraga kuoya gĩbandĩ, ndũthiaga kuerwo gĩbandĩ nĩ mũndũ ũngĩ, right? Gwĩtwara atĩa kuoya gĩbandĩ gwa thirikari, njoke ndauma hau ndĩtware o department ĩngĩ ya thirikari gũthiĩ kwĩyandĩkithio rĩngĩ na gĩbandĩ kĩu mokũheaga. Now, nĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru, that's number one. Number two, nĩ thirikari, na ndirauga nĩ ũhoro wa thirikari ĩno kana ĩrĩa yarĩ, thirikari ya Kenya nĩ kwaga gwĩciria na kũhũthĩra meciria. Ũngĩũria ta rĩu rĩ, IBC marahũthĩra over 20 billion gũbanga gĩthurano. Much of it nĩ gũcokanĩrĩria andũ na kũmandĩkithia rĩngĩ na gũtheria record. Whereas nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na system ĩkũruta wĩra ũcio. Atĩ wakua gũtirĩ gĩkuũ gĩtarĩnjĩstagwo Kenya, kana ikuũ iria itarĩnjĩstagwo Kenya nĩ nini mũno. System yagĩrĩirwo gũkorwo automatically gĩkuũ gĩaku gĩatuĩka registered, system ĩgakweheria ũndũ ĩtarabatara mũndũ ningĩ ũgũka gũikara na kũhũthĩra mbia cia thirikari gũkweheria. Wathiĩ mũrĩmo, system ĩgakũruta kuma mũikia kura wa Moro ngorwo nĩ Kĩmani ĩgagũtwara diaspora ĩtegũtinda ĩgĩeterera. IBC chairman kana ũrĩa wĩna authority agĩrĩirwo gũkina kaheo data, right? Tũtingĩrĩ na maũndũ maya manake aya makĩĩta tuko kandi makĩũrũra makĩhũthĩraga mbia ciao, nayo thirikari ĩkĩhũthĩra mbia nyingĩ gwĩka ũndũ ĩngĩrekire. That's number two. Angĩkorwo twarĩ na andũ kura, twarĩ na andũ milioni 5 marĩ ready metereire kuoya kura rĩ, na kuma 2022 nginya 2026 mĩaka ĩna nĩ tuongereire angĩ arĩa moete ibandĩ makĩria ma milioni 3 rĩ, koguo tũrarĩ na target ya kwandĩka andũ erũ makĩria ma milioni 8. Tũrandĩkithirie 2.3. Ĩyo ti A, ĩyo nĩ D kana C. So the target is not an A. Nĩ harĩa mũndũ ekagĩra nĩ kĩgũta kĩrĩa kĩheaga very low target kĩramenya nĩ gĩgũkinyia. In actual sense target ĩrarĩ milioni 8. Andũ arĩa mateyandĩkithĩtie kura mweyandĩkithĩtie milioni 2, ũguo nĩ kuuga mũtinakinyĩra milioni 6, which is very bad. Number 3, youthi wothe ũratũthikĩrĩria wĩ ũrĩa to harĩa aya milioni 8 arĩa mena ibandĩ na tiandĩke, arĩa mareanyihirie na mbeno na milioni 2 mamenya itua rĩa bũrũri ũyũ. Ithuĩ rĩ arĩa twarĩ hau kabere na arĩa Ngai atũteithĩtie rĩ, twĩ handũ tũrokaga, aingĩ ao matirĩ handũ marokaga. Nĩo aya mareĩta tuko kandi, na tumere atĩrĩrĩ, o generation nĩ ĩrĩ wĩra wayo ũrĩa ĩrutaga. Wao rita rĩrĩ, it is upon them gũcagũra mekwenda bũrũri ũyũ ũthiĩ kũ in 2027. Mangĩigua matikuma gũgaikia kura no wega, tondũ and was maithe mao na manyina mao na ariũ a nyina na arĩa a nyina arĩa me mbere yao tuikagia kura kũringana na wĩ mũkabira ĩrĩkũ. Na aya marenda marauga atĩ matirĩ na ũkabira. Ithuĩ citũ nĩ decided mũthurire Kĩngũĩra na ndũkahenio nĩ mũndũ. Don't be cheated. Gĩkũyũ tũgũkĩra gũthiĩ gũ-punish Ruto, Njaruo igũkĩra gũthiĩ gũ-support Ruto na ndũkahenio nĩ mũndũ. Aya angĩ nao nĩ akũingĩrĩra mbara ya kabira ici igĩrĩ. Mauge twĩ mwena ũyũ tũkũrũa na Gĩkũyũ kana tũkũrũa na kĩ na Njaruo. Very good. Thank you Anthony. No igwa ithabu rĩu hihi we warĩrora rĩ,
niki kingikorwo kiratumire riage gukinya haria riabatie? Thank you. Ni wajuria. In fact, wera kiuria kiu muno. Ni ndiro haria ndiri turari na niki okorwa mbeu ino njithiri ningi matongoria turi na Lanza Demba na William Demba na aria angiri generation iyo ni yarutire wira wayo no ni acoka atuhe ithabu atwira ri he andu milioni 7 mari na ID no matikirie kura acio te Gen Z by the way acio ni millennials guthiguru okorwo na mune mokire makiuga atiriri imbe wino njithiri ni reka kaundu kega ri tumanyite mbaru ni tuyakinyire 8 million yes todo riu ni kindu it's an intergenerational ni kindu intergenerational that is how people achieve success in a country not kuga alitho ntwarutire wira witu ri tumairorere no bururi utiakagwo uguo bururi wakagwa with all citizens coming together, putting the ideas together, resources together. Riu tugicoka tuge andu aya ni describe wega muno matire wira no ni merutire go print t-shirts kugura data guthiururuka guthie nginya Githumo na ni nguka hau ha Githumo wa gweta ire tiguo na makihota mena kaukao kanini ri gukinyia milioni 2.3 na weka bururi mugima na an extension thi ngima kumenya he kaundu karekeka Kenya karetwa tuko kadi for the first time in this country's history the civic act of voter registration was yari mokoino ma ado thirikari it was a people driven initiative by the people for the people tucoke he democracy democracy is a decision made by the people for the people let the people decide niguo matibugire how muruga ati mugiko yagokira kuhura Ruto mujaru agokira kuhurira Ruto maheni ndirari Githumo nio tikwirwa ni ndirari Githumo last week toro ni ndatwarite tuko kadi Githumo ndathire Siaya na ngithie Kisumu na ngithie mucemanio nginya na registrar of persons ngithie mucemanio na deputy county commissioner the deputy governor na ngithie nginya mucemanio na county commissioner Githumo peke yake ina ID itoyetwe 134,000 target area magiro kwa makihura kiro Githumo is 1.4 million aikia kura na ngika tuko kadi kuwega ririkana tuko kadi Githumo no aratongoria ni muge kuyu turahamu nginya hau ngirikia tuko kadi na tukiregister na ni ndahotire gwika kaundu nginya umuthe ni ngenaga muno tukireta registrar of persons on board na tukireta IBC on board mundu wothe atari na ID okaga koya ID yake akaendikithia kura gicoka gitwa mucemanio ungi oku Githumo ndikorana na andu alinda mwana inji ku muthenya ucio ndari kiumia kiu ndari Githumo ini urigwo gwo moina naka wanta ni andu acio koma handu monire bathi cia cukuru handu barabara ipakitwo crowd eyo monire yari purely organic na andu a Githumo nini gwikara na ndimacokerie ngatho tondu ni ndiri ndona wendi kana ndiri ndona passion teyo nginya mwena wito wa Kirima ni ndonire atumia makirira ni ndonire athuri makihura githuri makiuga ni ndi acio mari ma wanta ni ndonire athuri makihura githuri makiuga tam niyo tam ni imwe twathire kilomita 4 maguru kuma kanitha nginya kuria kiwanja kiari maguru barabara ya hingitwe mwena wa ngari gwikuruka na mwena wa kwambata Githumo yari stand still inwe muthenya ucio nginya andu a ODM ni metire mucemanio no ngirona kuma kiumia kiu ungirona maundu mothe ma broad base ODM ni racokire thutha ni iria ciuria nditu muno ni tureka uria andu aitu marenda noigwa kogo kaundu gaka gatuko kadi tondu andu ni mekirite t-shirt icio kuga ni maotire the Kenya ngimana maotire mundu wothe ena thina na thirikari ya Ruto ri wamuria aruga 2027 ri niko kadi tondu tutirakienda ningi ni ndirigwira Samia Suluhu akiuga tuhuru ifoko riu ithu tutirenda confrontation mutirenda guthie street riu haha ri ni uthie oya biometric
uge kadi yaku nĩ yaku na ũcoke ũhure kura. Tareke he handũ ha gweta rĩrĩ atĩ kũrĩa Kisumu matanyĩte kwandĩkithia kura milioni 1 turuma kĩ acio nĩo andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũra kura, nĩo mabatie. yes. Rĩu rĩ kũrĩa Kisumu Nyanza yothe rĩ Nyanza ina county cia Kisii, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori na Nyamira. Yes. Yothe rĩ yandĩkithirie aikia a kura 278,185. Nĩ realization ya kĩrĩa kĩabatie was the target. Kaũndũ kamwe ngĩkwĩra about Nyanza. Nyanza nĩ kũrarĩ na andũ matiũĩ kuma baba akuire rĩ andũ acio nĩ magĩte mwerekera. Mwena ũmwe nĩ marerwa na thirikari nĩ tũkũmwakĩra barabara na nĩ baba mweru, na mwena ũyũ ũngĩ hena access ya Babu Owino na Sifuna na Orengo marauga atĩrĩrĩ, yes baba nĩ mũthiu no tũge gũkĩra weru. Na nĩkĩo ũrĩigua nginya Sifuna akĩũrio nĩ arauga atĩrĩrĩ, we ndarĩ na thĩna kũruta wĩra nao na andũ a opposition. Koguo nĩ ndĩra expect tarĩu nĩ tũrathiĩ kũrora iniki kĩreka gĩtũmi Nyanza in particularly andũ mage kuoya itambulisho ID 134,000 uncollected is a big number. No menye ni rongerereka mũthenya. That is number 1. Number 2 region ĩno ina potential ya 1.4 million voters. Andũ aya mararega ku take part in voting niki. So no tũhote kuma activate mwathiũrũrũka matũra-inĩ rĩ mũrĩ na niko kadi rĩ tutira discredit niko kadi tondũ nĩ twakũtarĩria ona IBC first nĩ ku commend niko kadi na itemi rĩayo thĩinĩ wa kũmobilize gũteithĩrĩria IBC kũmobilize andũ meyandĩkithie ta aikia kura. Mwathiũrũrũka kũrĩa matũra-inĩ rĩ kinya rĩu aruna aku nĩ tuma tũkorwo na Kĩnyua rĩ ũrĩa ũratongoragia niko kadi kũrĩa Kĩrĩnyaga no ndanahota nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Aruna aku othe ayuthi arĩa mũratongoragia niko kadi rĩ nĩkĩ gĩkĩ mũronire kĩna mũhĩnga matũra-inĩ? Challenges ni ki challenges iria turonire ri one ni distance ya guthie ku register haria IBC. Iyo ni challenge imwe tugithie ru continuous voter registration. Okay. Number 2 ona rĩrĩa twacemanire na commissions tondũ nĩ ndacemanire na angĩ in various TV stations ri nĩ ndoririe kĩũria kĩu tondũ rĩu IBC na ID ri mũrĩ Huduma Center ri niki kigiragia mundu akioya ID ri akoya voters card makĩũria kĩu kĩmanyarori. Yes, akĩnjĩra ri ID is mandatory, voting is optional. Ngicokia ngĩmũria atĩrĩrĩ, but even at that point ri mundu kĩthe ndarĩ hau it is still mandatory and optional. No, you've reduced the distance. Ati mundu ndekuma wabici ĩmwe athiĩ wabici yangĩ. That is number 1. Number 2 ri rĩrĩa tureka census ri ni tuona thirikari ni yethaga mbia andũ aya magagũkorwo gwaku mũciĩ niki tondu ithabu riu ria how many andũ arĩa me Kenya ng'ima ri is very important. Urenda kũnjĩra ithabu ria ahũria akura andũ arĩa ma decidaga thirikari te important ati thirikari ndĩngĩikara thĩ na yuge atĩrĩrĩ nĩ tũgie andũ megũthiĩ o mũciĩ na nĩngũka ngwĩre nĩkĩ ndĩrenda andũ IBC ũhote kũingĩra o mũciĩ. Rĩrĩa ndarĩ Gĩthumo ri nĩ ndahotire kugera andũ metagwo andũ arĩa disabled. Anyway kũ mĩciĩ gũkoragwo na mũndũ ũrĩrĩ na ndaumaga. No mũndũ ũcio ri ena meciria make na ena Kenya ĩrĩa arenda. Nĩ tũramũkinyĩra kana nĩ tuko tũramũ disenfranchise. Tondũ ri economy ĩno ĩramũkora o rũrĩ-inĩ wake harĩa akomete. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tũcoke tũirie ciũria atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo ku relook how we do voter registration nĩgetha ri tũkinyire andũ arĩa me mĩciĩ. Tariu he mundu arutaga wira akigĩa kĩũndũ ndangĩthiĩ rĩngĩ na ndangiuma mũciĩ ti kuga mundu ũcio ndarenda kũhũra kura no nĩ ũramũkinyĩra. Koguo IBC nĩ agĩrĩirwo ĩhewe budget ta ĩrĩa ya census matige kuga atĩ tũgũthiĩ twambe kahema handũ tuikare aca nĩ mathiage o mũciĩ nginya ũtukũ rĩrĩa andũ othe me mĩciĩ ũgoka kamenya mũciĩ ũyũ rĩ ũna ithe ũna teenager nĩ ũrenda kwĩyandĩkithia kura ke biometric. Ugo nĩ gũtũgwaka bũrũri ũyũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo static. Maũndũ mothe rĩ no nginya ma evolve toguo auga rĩ no tũhote ku automate voter registration. Ati mũndũ waku akaruta register automatically mũndũ yathe mũrimo akaruta register.
Actually, that is a conversation ithuĩ ta andũ tuko kandi tondũ ni ithuĩ twathire field na IBC na thirikari tũngĩhota tuikare thĩ tũgĩũka kũrora voter register ĩno ĩkwa clean up what are the changes turenda tuone gũthiĩ na mbere. Thank you muno bwana Mugo. Mwiroreri kuria gatagati ka bururi kuringana na IEBC na kuringana na uria kwari tene ni Central Kenya ikoragwo na county ithano ti Mount Kenya turauga Central Kenya, county cia Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a na Nyandarua. County icio ithano cia gatagati ka bururi ciahotire kwandikithia aikia a kura 282,286 na kuratuika matiekire wega. Reke twambe tuthie kuria thiini wa county imwe ya ici ithano, county-ini ya Nyeri, tuigue kuma kuri murugamiriri wa IEBC kou gicigo kana county-ini ya Nyeri agitutariria uria matura macio ma Nyeri meyandikithirie na hihi niki macamanirie nakio ki mihinga thiini wa mihango ino. Araniirie na mwandiki witu Kamau wa Mwangi. Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na umuthi county-ini ya Nyeri tukiaraniria na commission ya ithurano na mihaka guku bururi-ini kurumira kurikirira kwa wandikithia mwandanduku wa aikia a kura na ngukongeraniria na bwana Dennis Getau uria ni murugamiriri wa ACT wa commission yuko county-ini ya Nyeri agitwira uria maundu matari nginyagia ndagika-ini no. Na bwana Getau gugikinyiria muthii-ini wa mweri muhituku murahotete kwandikithia andu aigana county-ini ya Nyeri rungu rwa ICVR? Thengio muno bwana Kamau, turahotire kwiyandikithia andu 46,500 hari andu aria twa anticipated kwandikithia 54, which is about 84% of andu aria othe twendaga kwandikithia. Na niki giatumire numbers ici ko ikiambatira na njira tondu ni tukwareti hau kabere no kanjira rungu rwa CVR haria ambiririe September mwaka mwituku ni mwakoretwo mwandikithia andu 4,000 gukinyiria muthia-ini wa March. Twagiite na stakeholder engagement constituency-ini na ginya county-ini haria twahotire gukorana na andu aria matuteithagia andu ta national government tukiaraniria ginya na governor na ona commissioners kuma IBC ni mahotire guka ground magituteithia kwaraniria na andu aria tuhotaga kuruta wira nao wega. Tugithie na mbere tukikorwo na andu metagwo voter mobilizers na voter educators aria mathiaga nja makaria na andu aria matari na kura makahota kuma engage makama advice uria mangihota kuoya kura na maikie kura. Na also tukigia na andu twandikire wira magithie kuri institutions of higher learning na kids icio cia KIEMS makihota kwandikithia arutwo niguo mahote gukorwo aikia kura. Na mwisho ni mbeũ njĩthĩ ni mari na initiative yetagwo Niko Kadi mahotire kwaria amongst themselves na makiumira nja muno na magioka makioya kura. That is how twahotire kuoya that big percentage of 84. Na bwana Getau, county ya Nyeri ikoragwo na icigo mbunge 6 iria mweko murugamirire. Ni gicigo mbunge kiriko kirambiriirie ni kiriko kirarigitie na itumiria iratumite ikorwo ikirigia icigo mbunge iria irigitie ni iriko? Ongirora riu ta Nyeri county twina 6 constituencies. Mathira na Nyeri town nio mandikithirie aikia kura ingi muno. Ongirora nio mena institutions cia higher learning iria ciena arutwo aingi biu. Ongirora constituency iria ciena percentage nini ukarora most probably institutions icio ni ciahingitwo kana ugakora mari na institution ciahingurirwo no itire iragia arutwo aingi muno. Riu ugakora twina Nyeri town na Mathira twina ginya huduma centers na andu magioka kuoya ID ciao no turamandikithia kura. That is how wonire riu oni mahotire kwandikithia aikia kura ingi gukira aria angi. Ni icigo iriko mbunge iriko ciarigitie na ciari na aikia kura taigana uguo?
ukarora riu ta Mukuru-ini na Othaya mari na andu ta 4,000 ugicompare na kundu ta Mathira na Nyeri tauni mari na kindu 12,000 na 13,000. Na tukerekera kurikiriria ri target ya county ri ni kwandikithia aikia a kura aigana atia ukiringithania numbers cia ECVR na CVR taringi muhotete kwandikithia andu aigana na ni kukubatara hihi kana ni tutanyite mutaratara ungi wa ECVR hihi kuhe mbeu njithi mweke wa kwiyandikithia? Riu ri ni twina phase 2 iroka ya ECVR iria commission ni kera Kenyans nire tugekate tukandikithia andu agia kura na thaici ugiringithania CVR na ECVR tondu CVR yanjirie September ikikinya March nigetha twanjiririe ECVR iria yathirire 29th of April. Ugionganiriria namba ciothe ri twandikithitie andu 50,000 almost na target iria twinayo ya Nyeri County aikia kura aria turenda kwandikithia ni kindu 137. So no turageria tuone by 2027 tungihota gukinyia the total national target of 6.5 ithuĩ Nyeri tugukorwo twandikithitie andu 137. Na mwisho hii wena ihoya kuri mbeu njithi tondu wandikithio no uragithie na mbere tukirikiriria? No turamahoya meyumithirie na moke moe kura. Wabici citu ciothe cia constituency ni hingure na ciena kits na afisa aitu mari wabici na the CVR which is continuous voter registration no irathi na mbere wabici-ini. No uke wiyandikithie, no uke utransfer kura yaku kuri urenda kuhurira na no ucenjie details ciaku iria wiyandikithitie nacio. Koguo no turamahoya moke wabici-ini citu na mundu akue gibande giake original kana uke na a valid Kenyan passport. Icio nocio document turahuthira kwandikithia ikia kura. Ni wagweta kaundu kamwe tu ndaririkanaga gucenjia kura ni ndu igana hi magicenjetie kura gukirehe guku county-ini ya Nyeri? ECVR na gukinyiria haha tukinyetie ri twina andu hakuhi 5,000 na 600 mahotetie gutransfer kura ciao ciuke Nyeri County mahote kuhurira guku kura guka 2027. Thank you bona Gitau na Haron. Ucio ni Dennis Gitau uria ni murugamiriri wa ICT wa commission ithurano na mihaka guku bururi-ini county-ini ya Nyeri agitucorera mbica ya uria maundu makihana kuri mwena wa studio. Nĩ ngatho cia mwanya Kamau wa Mwangi ugiturehera riboti yo mukiaraniria na murugamiriri wa commission ya IEBC ku county-ini ya Nyeri na no akigwa maundu maria aragitariria na mihinga iria yari kuona uria gukoretwo na thia wa andu kwiyandikithia na tugukoretwo tugitariria guku gatagati ka bururi wa Bwana Kimani. Ni kumwe gwa kuria kuratuika andu mari yandikithirie na namba nini muno makiria kaunti ici cia Kiambu, Nyeri, Kirinyaga. Kiambu mara yandikithirie 128 niyo irari kaunti namba 2 thutha wa Nairobi kwiyandikithia kwa wingi. Nyeri mara yandikithirie 46, Kirinyaga 36, Murang'a 49, Nyandarua 20. Wathie akorwo ni matura maria mangi marigicanagirio na kirimo uguo Meru 67, Bu 22, Tharaka Nithi 26. Wathie akorwo ni rimwe ni tukiugaga Naikuru ni igiritanagio na kirima ni undu wa Bwana Kimani kuria kwa Omolo na miena ya Naivasha na Girigiri. Naikuru gugatuika kwandikithirio 102 girigana ria 2 na ni county namba 3 thiini wa bururi hari iria irandikithirie andu aingi thutha wa Nairobi na Kiambu. Laikipia ni kuruhanagio na kirima no kuria atongoria marauga ati ya kirima 25. Warora county icio na riu Nairobi, county ya Nairobi onayo ni iragwo ina andu akirima irandikithirie andu 278 sorry. Niki kiratumire guku nikuo kwa kumwe gwa kuria tukoretwo tukigwa mena makaya manene muno ndi kana ni kayuge kaingi no wathie kuyandikithia numbers icio ni iratuika ciethe muno?
nä kå rä kä ndå gä tagwo voter psychology na tugaga siasa ikoragwo cia andå ogä må no na nä menyerete kaingä kuga siasa ti cia andå arä a muonaga magä å ka kå hoya kura. Siasa nä cia andå arä a maikaraga mehithä te thutha wa curtain matå maga arä a mokire kå hoya kura. Athomi arä a wiguaga magä two advisor wiguage må ndå nä wa mä aka 70 na nä professor na athomeire psychology å cio nä we mwene å teti tondå nä oä kä ndå gä tagwo voter psychology nä oä nä kä gä tå maga må ndå å rä a wä ikagia kura mä ikie å rä a mä ikagia rä u å cio nä wa advisor gakera andå thiä imwe kä ona nona. Now tugaga siasa icindagwo na having right people in the right places na nä kä wonaga gå tigathira andå atwätaga kingpins woka Mount Kenya å kwaria nao wakora nä kå rä Gachagua wä å hotete gå convince Kĩrĩma atä niä nä ingä muonia gacera karä a tågå kinyä ra ona nyamå by the way rä nä irä ndongoria na nä kä o gä kå yå gä te ngä thua ndongoria itikinyagä ra nyeki. Ndongoria ici rĩ ona andũ nĩ marĩ ndongoria ĩrĩa ĩhokagwo akehoka ũyũ nĩwe ũgatũteithia gũkinyĩra kĩrĩa tũretha ũteti-inĩ. Original nĩ ĩrĩ mũtongoria ũrĩa mekaga atĩa matongoragia. Ũteti nĩ gwetha atongoria acio aingĩ tondũ nĩ mehokeirwo ũũ atĩ Njoroge twamũnyita nĩ ekũhota kũrehe rũrĩrĩ rwao, nĩ ekũruonia hau twamwĩra ikare nĩho hega. Acio nĩo mateithagĩrĩria kũ mobilize na tondũ wĩkia wa kura nĩ ũrĩ emotion nyingĩ mũno rĩ Kĩrĩma kana Central Kenya rĩ harĩa marĩ ũmũthĩ mareyũria by the way nĩ tũgakorwo na mũndũ ũrarũĩra gĩturwa gĩa president anje goka anga nĩ tũgakorwo anga tũtigakorwo matirĩ na motivation nene ya gũkĩra gũikia kĩ kura. Number 2 ũrĩa menake watũmĩte magaikia kura nĩ mamenanire. Voter register ũngĩrora voter turnout ya 2013 yarĩ 86, 2017 ĩgĩũka 78, 2022 ĩgĩũka 65. Kĩũria nĩ why? Warora ũkona atĩrĩrĩ siasa gũikia kura na ũrĩa ciraumĩra rĩ it's more or less the same. Voter turnout ta rĩu ya rita rĩrĩ mĩeterere ndĩgakinya 70 nĩ ũndũ no ũhote kũjudge nĩkĩ gĩtũmaga andũ mokĩre gũikia kura. Mbara ya Uhuru na Odinga yarĩ mbara nene mũno yatũmaga Mount Kenya yũkĩre in their largest numbers magateithũre mwana wao na makaingata etho yao. Tũtirĩ na element ĩyo 2027 right? Mũno ũrĩa ũngĩ rĩ me harĩa Central kana Mount Kenya yarĩ thirikari ya gwĩciria we have the systems we have won. Andũ a Ruto nao marauga angĩkorwo Ruto nĩ acindire atarĩ thirikari-inĩ rĩ mũngĩmũcinda atĩa thirikari-inĩ. Kuoguo matirĩ na danger ya gũtũma mekete na nĩkĩo kuona voter nginya registration nĩ ĩreka atĩa nĩramuonia. So namba ici ũngĩcirora rĩ they are speaking na namba ici iraria desperation in two ways. Irakwĩra ndauga kũrarĩ na andũ yuthi milioni 8 na by the way othe nĩ Gen Z gũtirĩ millennial ũrĩa mũnyinyi mũno nĩ wa mĩaka 30 Gen Z ũrĩa mũkũrũ biũ na mĩaka 29. Ũngĩrora Gen Z ũrĩa mũkũrũ akinyirie mĩaka 18 na 2015 between 2015 na 2022 nĩ mĩaka 7 acio nĩo matoete makoretwo moe ibandĩ makĩrega kwĩyandĩkithia. Mũrigo ũyũ wanyu ithuĩ mũmillennial ũrĩa mũnini biũ na mĩaka 30 ithuĩ bara citũ nĩ twacirwaga 2013 na 2017 ici nĩ twanjĩtie gũtuĩka athuri a kwĩrorera no tũgagĩikia kura. What I'm saying is youth nĩ desperate maraumĩrire kwĩra thirikari nĩ mũratũhĩtĩria maroragwo na mũndũ ũrĩa mathiĩte kũruta marora rĩ I think there is desperation ya kuga mũndũ no nginya arĩthiĩ 2 terms na gũtirĩ kĩndũ andũ matimenyaga voter psychology ũrĩa thiaga.
andå a President William Ruto message yao nä mwe akorwo nä acindäte atarä thirikari-inä rä angä cindwo atä thirikari-inä. That one is a very important tool ya mbara ũteti-inĩ tondũ yũragaga ngoro arĩa mareciragia no marũe mbara nake mekete angĩkorwo tũtikamũcinda rĩ nĩkĩ gũgĩtũma ningĩ tũgĩũkĩre ningĩ tene tũgakĩandĩkithia na tũgaikie kura tũkĩmenyaga maumĩrĩra no marĩa mamwe. Number 2, maũndũ no wone magĩkirĩtwo intentional wone nginya ongorwo nĩ IBC ĩhana ta compromised ĩgĩkithia by elections tondũ the message is very simple, create an impression nginya IBC no ĩkaia gĩthurano tondũ maũndũ maya mothe rĩu maya nĩmo marutagwo nĩ andũ arĩa maikaraga thutha wa arĩa tuonaga makamera thiĩ mũ create impression wa mbere mũtingĩcindwo, wa kerĩ nĩ mũkaia gĩthurano na wa gatatũ mwena numbers. Njĩraga kĩrĩma kĩona William Ruto agĩcera rĩ ona akĩmenyaga mbara nĩ ta decided tũtikamũhe kura rĩ mũndũ ũcio tũmũkĩgu ũngĩthikĩrĩria andũ makwĩraga atĩrĩrĩ Mlima mbahatishangi meaning mwena ũrĩa mwagwa nĩguo ũrutaga mũtongoria na njĩra nguhĩ mũrera andũ acio angĩ atĩrĩrĩ tũngĩrega Ruto rĩ nĩ akagwa na Ruto rĩ aroka gũ create impression angĩũka gwitũ mumĩre andũ 10,000 kana kũmũrĩhĩte rĩ na uga tutamu inyuothe mwetwara muge tutamu rĩ what message are you communicating to others? Murauga kĩrĩma gĩtirĩ kĩratha koguo William Ruto arahũthĩra Mount Kenya gu create impression kĩrĩma no gĩakwa nĩguo andũ arĩa moĩ kĩrĩma gĩtibahatishaga rĩ mone ta gĩtarĩ kĩrauma makarĩkia kũrealize nĩ gĩathamĩte kura ciatarwo no nĩ mahĩngĩce kĩrĩma ikĩ ũrĩa marendaga mekwate rĩu icio ciothe nĩcio dynamics iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere gwetha kura. Now the youth mena mbara ĩmwe ya gũtua itua mekwenda bũrũri ũyũ ũrĩ nakũ. They have the numbers. Ũngĩtara youth vote ĩrĩa twĩnayo Kenya thaa ici rĩ by 2027 nĩ megũkinya milioni 15. Anybody who is below 35 years nĩ megũkinyia 15 million votes. Andũ acio marabatara tondũ nĩ ethĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo mũnene magokĩra to 80% of that number. Tando angĩkorwo IBC na target tugakorwo na vote 28.5 million ũngĩkorwo milioni 15 igakorwo cia andũ ethĩ rĩ matũtigĩria milioni 13 yao ona mangĩmĩkinyia voter turnout of 80 kuria makauga harĩ milioni 10 ciao ici ciao kĩrĩa rĩ mena 12 million iria mangĩũkĩra maiki citũ ona tũngĩcikinyia 60 rĩ harĩ ici citũ 13 rĩ twĩna 6.5 or 7 tũngĩturanĩra rĩ nĩ tũgaikia kura makĩria ma milioni 19 ciao ci nyingĩ. So at the end of the day nĩ ũrarora ũkona mbara ĩno ĩgateithĩrwo nĩ ikundi igĩrĩ na ndiũĩ kana nĩciharĩirie ndauga traditional voter is na gĩthũngũ tugaga is horribly unsavable. Ndangĩhonokeka. Traditional voter by the mũtingĩmũsave. Traditional voter nĩ ithuĩ rĩu twanjia gũkinyia mĩaka ĩrĩa ya gũikaraga kambe tũkaga mũthuri nona ũrĩa tũthũkĩrie biacara atuonete ũtukũ 2027 nĩ agacemania na ithuĩ tũtigokĩra by the way na maũndũ maingĩ ithuĩ tũgokĩra tondũ central nĩ tũrauga mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũyũ twamũcagũrire agĩcoka agĩthiĩ gũtwĩta kabira nĩ agacemania na ithuĩ acio etagwo traditional voter nĩ ithuĩ twĩna ndongoria etagwo Gachagua wĩra wake nĩ gũtwĩra Kasongo nĩ mwizi Kasongo nĩ kĩithuĩ na ithuĩ tũkamũkĩria na mũgoiyo twetereire 27 tũkĩre ona tũtikenda kũiguithio nĩ kũrĩ mũndũ ũraugire Ruto ona angetũgũrĩra Range Rover na tũmĩtige mũciĩ no tũgathiĩ kũmũingata rĩu nĩ ithuĩ acio andũ acio rĩ our battle is decided. Mwena ũyũ rĩ Mount Kenya arũgama ta rĩu ũngĩtara Kalonzo na Gachagua rĩ mangĩnyitana mara control two regions Mount Kenya and Eastern cio cirĩ cio nĩ ciao right. Wathi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ Ruto nĩ twamũtigĩria Rift Valley but Rift Valley is a very unique one tondũ county 14 mũgwanja nĩ ci dominated by Kalenjin mũgwanja nĩ cia kabira cingĩ it's cosmopolitan. Na ũngĩtara kura nyingĩ cikoragwo the seven county although Naikuru nĩ tipaga the balance mwena ũyũ ũngĩ cina Kajiado na Narok Turkana na Samburu na ici ingĩ they are just small nĩ cia kũihũrĩrĩria hwainĩ. Now
but then nä acokete akaia Nyanza na nä ngwä ra må thuri å yå tandå no nyende tå gakorwo haha tå kä rorera nyitä rä a å taro å cio kwä må thuri å yå nä tå gå korwo tå gä coka thutha ihinda rä tarä coho twambe tå hå må ke o hanini tu nä getha tå cokererie na ikereka rä a kerä rä a ndereti ä no mwä roreri ndå gathiä haraya tå ramå rä ka ithabu tå rageria gå thathaå ra ithabu rä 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 a aikia a kura arä a marandä kä thirio nä commission ya IEBC na hihi mwerekera wa kura ici rä nä å rä kå nä waigua kä å ria kä gä maine na aikia a kura makä ria ma milioni ta 7 ũguo mateyumä ririe gå ikia kura gä thurano-inä kä rä a kä rä ga hihi nä makaumä ra ona thengia ya bidii ĩno kana kĩo gĩkĩ gĩa kwandĩkithia aikia a kura ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũka twaranĩrie nawe na twaranĩrie na arĩa maranĩirie na andĩki aitũ kũrĩa matũra-inĩ na twaranĩrie na ataaramu arĩa twĩ nao gũkũ studio nĩ tabarĩra ya uge wako. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ tabarĩra ya uge waku tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka namba ici cirandĩkithirio cia aikia a kura nĩ commission ya IEBC na tũgakĩmũrĩka matũra matiganĩte na kaunti itiganĩte na tũgakĩcoka tũgakĩũria hihi gũthiĩ na mbere rĩ arĩa angĩ mekwandĩkithio na arĩa mekuo rĩ nĩ makaumĩra gũikia kura na hihi makaumĩra na mwerekero hana atĩa nĩrĩo ithabu tũrekithio nĩ mũthuri ti Kimani no kaunti ya Nairobi nĩ tũkugĩte nĩyo ĩratongorithia bũrũri harĩ kwandĩkithia aikia a kura arĩa aingĩ ĩkĩandĩkithia aikia a kura milioni 276,886 na gũkũ kaunti ya Nairobi mwandĩki witũ nĩ Wainaina wa Kamũkwa na nĩ aranĩirie na aikari a Nairobi igũrũ rĩgiĩ namba ici na igũrũ rĩgiĩ kũrĩa makaroria kura ici. Kamũkwa angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tũhe uge wa aikari a gĩcuka. Ngatho cia mwanya mũno studio na nĩ matogo watarĩria ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgaine na ithabu rĩa aikia a kura kaunti ya Nairobi nĩyo ĩratongoretie harĩ ayandĩkithia erũ aikia a kura na mũna makĩria magĩtongoria na makĩria ma andũ 200,000 arĩa makorirwo makĩandĩkithia na namba nene ya andũ acio nĩ mbeũ njĩthĩ na njĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ ngoro ngĩaria na mbeũ njĩthĩ labda unaweza karibia hapa ukianza kwa majina tu unaitwa nani na kwa nini uliamua kujiandikisha kama mpiga kura? Kwa majina ni James. Niliamua nichukue kura kwa sababu last time sikuchukua. Sasa hii raundi ndio nimesema nichukue kura. Unaona kwamba kama vijana mtakuwa na nafasi kubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027? Kwa uhakika naona italeta impact kwa sababu hata ukilinganisha na ile uchaguzi ingine hatukuwa wengi kama vijana, lakini raundi naona tumejitokeza. Namba naona hata ni mpya kuliko za last time. Natumai hii mwaka inakuja kama vijana tutakuwa wengi kuliko ile uchaguzi ingine. Kwa maana tutataka Joel Kaja no goko makeje taka Professor Joke. Hii ni kokadi imepush vijana sana in terms of ku mobilize kuhakikisha kwa responsible citizens pia could take part in the part of elections to which inaanzianga na kuregister as voters. Amarĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kamau na gũkũ Dagoretti South constituency ndĩrarĩ mobilizer wa #tukokadi Dagoretti South na so kũrarĩ na ĩyo enhanced voter registration na nĩ ĩrathirire no igithie na mbere. During that time we registered 15,108 new registered voters. Ona tureretwo ati turare constituency number 3 Nairobi. So vijana walijitokeza mara ya kura na turanyitanĩra na andũ aingĩ kumobilize tondu twina wadi 5 riu turare aingĩ tukimobilize ti niĩ peke yangu. Rĩrĩa waigua kaunti ya Nairobi nĩyo ĩratongoria thĩinĩ wa arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura, hihi kũringana nawe ũraigua atĩa wĩ ta mobilizer? Ndĩraigua wega, kwĩna hope tondu Nairobi kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Njĩtagwo Mũngai wa Kimani. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ndĩyandĩkithie ndĩ ta mũikia wa kura
ndirenda kuona uria rucio rwitu rwakorwo ruhana na mieke ya mawira gutira mieke ya mawira guku nja turenda mieke ya mawira ya ndanduke itemi rĩa mbeũ njĩthĩ harĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩ rĩrĩkũ? Tukwenda kuona ũtongoria mwega, ũtongoria mũbacĩrĩru na ũtongoria ũrahota kũrora mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngatho otoguo wakĩgwa studio aingĩ a mbeũ njĩthĩ kana itemi rĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩandĩkithia taiki ya kura nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria mwathanĩre mwega thĩinĩ wa bũrũri. Harũina Hainoro TV kuma Dagoretti ya mũhuro ĩno nĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho cia mwanya Wainaina nĩ wakĩigua uge ũcio wa aikari a kaunti ya Nairobi makĩria mwena ũcio wa Dagoretti makiuga o nĩ makaumĩra matikeaturanĩrwo ithabu-inĩ rĩu Bwana Kimani atwĩra rĩ andũ arĩa mataumĩrire harĩa gĩthurano-inĩ kĩa 2022 na ona nĩ gũtuĩkaga kwahotekeka nĩo mahotire gĩthurano kĩu arĩa mataumĩrire kwĩna ũhotekeku kura ciao ciarĩ nyingĩ gũkĩra iria President Ruto ahotire nacio na iria Raila Odinga ahotirwo nacio. By the way, nĩo mahotete. Arĩa mataumĩrire. Ruto arĩ na 7.2, Odinga arĩ na 7, Oma arĩ na 7.8. Koguo they were the winners. No rĩu matangĩakeneirwo bũrũri magĩtongoria. Tondũ nao matiramenya meko. Matiakiumĩrire gũtarwo. Tũgĩthiĩ gũikĩria he ithabu gũtwĩkithagia na he kiugo ũkũheaga Bwana Mũrĩithi kĩgimaine na uteti wa Nyanza. Ngoda kuga atiriri politics rĩ nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno, the numbers. Ngukwĩrĩte strategy ya mbere koragwo identify right people, right places. Woka Mount Kenya ũkĩũria no tũngĩruta wĩra nake atũrehere kura cia Mount Kenya. Kauga Gachagua tũngĩmũrehe metha-inĩ largely nĩ tuya Mount Kenya. Tũikũrũka Nyanza rĩ kĩũria rĩu kĩrĩa by the way mũndũ ũtarĩ ũramenya ũrĩa Asifuna mareka rĩ Sifuna nĩ mambire gũikio nja wa negotiation table. Metha ĩrĩa gĩthiaga gũcira we ũkũrehe cigana. Tondũ nĩ wamenya yo noyo ĩgĩcokaga kũnengerwo bahasha. Nĩguo ũgakĩrehe ũgakĩheo facilitation ya gũthiĩ kũrehe kĩrĩa ũkũhota kũrehe. Ingĩthiĩ gũcirwo ũtarĩ ho rĩ alternative ĩrĩa njega nĩ gũprove nĩkĩ gĩgũtũma rũciũ ũkarehwo metha-inĩ. Linda Mwananchi rĩ ti Kenya yendete mũno. Ndauga ũguo kũrĩ andũ mekũmena mũno. Ni tani. Tata mũthuri wĩ haha. Ti Kenya yendete mũno. Sifuna ũyũ tũragana ta mũgate wa sliced bread rĩ. Atũraga salad. Rita rĩa mũico ndorete gavana maugĩte nĩwe hasũra ũrĩa mũnene ũmetagia cia maitho moka kuoneka kamiti-inĩ. Ndũkamũigua kĩaria njũru cia Sakaja. Tondũ no gwĩkwagĩrwo marĩaga erĩ hwaĩ-inĩ. Babu Owino ũyũ ũrerwo nĩwe mũthamaki wa mbeũ njĩthĩ rĩ no ũrĩa warathĩte mwanake akĩgucia cica mũrathire. Ndĩrenda gũkuonia atongoria nĩ a na njĩra nguhĩ gũtirĩ Jesu ũciarĩtwo gatagatĩ kao no arĩa tũĩ. What they are doing no nĩguo andũ matamenyaga tondũ this is now hard politics. Nĩ bid mararaise mwaugire ndikinyĩtie bei reke ndĩmuonie nĩ nginyĩtie bei. Maretha mũndũ ũrĩa ũkameta metha-inĩ gatagatĩ ka Gachagua na Ruto. Na nĩkĩo mũthuri ũyũ twehera keheria gũtwĩraga mũkawa ũrĩa marĩ ona Faruku arĩ kuo. Rĩu ũkĩũria kĩrĩa ingĩamũria kana nĩ rĩrĩ mũcemanio wa ũtukũ rĩ angĩkorwo Faruku arĩ kuo nĩ ũkwaria weho ndũkĩhorere I'm driving my point, my brother. You wait for your time, you drive yours. Rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa ũngĩgathiĩ wone ũngĩgathiĩ ũkore Mbwe mũcemanio-inĩ wa mbũri na Mbwe ndĩnateng'erio nĩ mbũri wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ in politics. Atongoria mbũri hwaĩ-inĩ magĩcemania na Mbwe rĩ nĩguo mbũri itikarĩo mũthenya rĩ uma ho. Nĩndĩrenda gũcokia kaũndũ. Ũngĩkorwo nduma ho rĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria wĩ I'm talking ngwenda gũkuonia how politics plays. At the end of the day nĩ gũgakorwo na coalition ya William Ruto na andũ arĩa makamũigua. Nĩ gũgakorwo na coalition ya opposition maraugire they will try as much as they can to have one person on the ballot. Very good. Koguo nĩ gũgakorwo na coalition ici. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũgakorwo na two types of voters.
traditional voter ĩrĩa ya Mount Kenya yũĩkaine yarora mwena ũyũ nĩ ya mwena ũmwe tabanga ithia nako over 80% ya Mount Kenya ikagia kura mwena ũmwe over 80%, in fact about 95% ya Nyanza ituire ikagia kura mwena ũmwe nĩ makĩrĩ na Raila Odinga rita rĩrĩ we are yet to see. Wathi Rift Valley the Kalenjin vote is homogeneous ikagia kura once na nĩtũĩ kũrĩa magaciroria over 90% yao we know where it will go. Now just like we know where over 80% ya Mount Kenya ĩtagathiĩ andũ arĩa rĩu magakorwo decide a gĩthurano gĩkĩ niho amũrĩithi marokera na arĩa andũ ta Kĩmani mandĩkĩtwo matarĩ na gĩtũmi gĩa gũkĩra manyitanĩte na mbeũ njĩthĩ milioni iria 8 twauga nĩyo acidire gĩthurano nĩ ũndũ ndĩokĩrire maturanĩirwo mena kura milioni 16 IBC ĩngĩkinyeria kĩrĩa kĩayo the 8 ĩrĩa taumĩrire and the 6 arĩa mekuongerereka hau nĩho mbara ĩrĩ. Now the battle is here. Andũ aya mandĩkĩtwo rĩ na nĩo matunyĩtwo through the payslip nĩo maratunywo cia NHIF cia SHA iria ciongereirwo nĩo maratunyirwo housing nĩo maratunyirwo cia NSSF ici nyongerere na taxation ici nyingĩ na nĩo magũthĩtwo mũno nginya nĩ kuongerereka kwa bei ya mũtũrĩre rĩ makauga atĩa tondũ gĩkundi kĩnene kĩao kĩarĩ harĩ ici milioni 8 mbeũ ĩno njĩthĩ kuongerereka milioni 6 rĩ ĩkauga atĩa andũ aya 14 million maumĩrire marũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 65 aya angĩ 14 rĩ harĩ 8 na ici 6 irongerereka arĩa matatarĩtwo na no megũtarwo rĩ makauma igana mangĩkauma me 80% rĩ ũguo nĩ kuga milioni 12 harĩ ici 16 nĩ ikeyongerera cigathiĩ mwena ũrĩkũ mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ gĩa president that is where to look. Namba ici ingĩ cia tene rĩ what you can do nĩ kwĩra Mount Kenya rĩ no mũrute voter turnout yanyu 78 harĩa yarĩ mũmĩrehe 85 mũndũ ũrĩa ũgathi gũ convince Luo Nyanza mĩrutei 69 mũmĩrehe 80 right na mũcoke muongerere kura ici handũ ha mũikagie 1.2 rĩ no mũcikinyie 2 million ucio no gacida ki uri ũngĩ ũkũhota gũ convince the 14 million andũ arĩa mũtokerie gũikia kura ũkĩrai rĩu mũtaithũre mbara ĩrĩkũ mbeũ njĩthĩ ĩno mwongerera ririkanai harĩa mũkinyĩtwo nĩ mũthuri ũrĩkũ ucio no ũkahota gĩthurano. Very good. Nĩ ngatho mũrĩithi ndĩrona ũkĩhĩa mũno he ũndũ ndĩrenda kuga niĩ nĩ nyendaga hena theory ya siasa na hena practical ya siasa. Uyu ni theory na ni ndĩraheshimu wewe practical ni ndĩ practical. Haya twĩre practical rĩrĩa twarĩ gĩthumo practical ya kura milioni 2 harĩ milioni 6 niĩ ndakĩoire milioni 2 rĩ theory yakĩoire cigana. Haya twĩre practical theory yakwa ra explain ici thathatũ ciengire kuma liki gitira rĩu ngwĩre ithuĩ rĩ rĩrĩa twarĩ gĩthumo rĩ ririkana nginya UDA nĩekaga kĩndũ getagwa grassroots elections na nĩkĩo twarĩ kũu na andũ acio mekithagia grassroots elections icio na rĩrĩa twendaga kumĩra rĩ nĩ tũikarire mũkawa kuma thaa 2 nginya thaa 9 tũtũmĩirwe goons nginya kĩhingo gitu anyway nĩ andũ a Gĩthumo mokire makiuga mũrũgĩirwo na mũcoke thĩ andũ aya nĩ mekuma mũkawa ũyũ na nĩkĩo ndakwĩra kilomita 4 Gĩthumo from mũkawa nginya kũrĩa kwarĩ andũ na gũtirĩ handũ monire bathi kuma kuga aya nĩ andũ maumĩte mĩciĩ makauma kanitha magatiga mawĩra mao magoga gũthikĩrĩria ũrĩa tũrenda kuga koguo mũthĩ tũngiuga rĩ atĩ traditional na kĩrĩ let me tell you ogoragwo kĩndũ Gen Z mekire Kenya ĩno they became something called disruptors in every market ona ndĩ mũthomi nĩguo ndĩrenda gũtinda ngiuga kĩrĩkĩ in every market there's something we call a disruptor through social media rĩ nĩrahĩtũkire traditional TV in terms of news dissemination anyway Donald Trump na huyo is a political analyst acidire gĩthurano kĩa US nĩkĩ podcast yake ya mwisho ĩrĩa mekire na Joe Rogan yonirwe nĩ 150 million Americans na nĩkĩo mũthĩ tũkĩarĩrĩria rĩ nĩ ũrona nginya president nĩ arageria gwĩka TikTok nĩ makana tima andũ othe marageria kwarĩrĩria ũũ mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ yugĩte rĩ wenda gũtũkinyĩra rĩ nĩ thimũ
no mbeũ njĩthĩ nĩ gakinyaniria mũgarũrũku ĩika hau mbeũ njĩthĩ ĩno tukĩambĩrĩria rĩ twarĩ leaderless, partyless, tribeless twĩ maũndũ macio mothe no rĩu tutirĩ leaderless. Yes, nĩ tũrambĩrĩria gwa associate kwa andũ makuga twarora handũ hanene rĩ kwa andũ me function ũkĩaria nyuma ngirĩte kwa andũ mararora makuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũra associate na Linda Mwananchi na Linda Mwananchi nĩ ramera atĩrĩrĩ we are willing to work with you and we are willing to identify with your kind of politics. Na nĩkĩo ũrona ũgĩkinya maũndũ ma Linda Mwananchi nginya branding yao rĩ ti standard uniform ta ya DCP umuthi t-shirt yandikitwe sisi ni Sifuna rũcio nĩ mũndũ arũgamite nĩ mbica moire Githumo mũndũ arũgamite ugite one term. It is not traditional, it is now conventional. Marafulu no ria Gen Z marauga so kuringana na uria ndirataukwo ri ni uria urauga ri unjire kana ndirahitia ri ni ta Gen Z maigirite thiini wa Linda Mwananchi riu ni marabiria kwa aria maraigira Linda Mwananchi ko Gen Z maraigira DCP ko Gen Z maraigira Renaissance Party ko Gen Z maraigira DP ni marabiria riu kumenya ati ni kuri maraigira UDA ni tutikurega tondu ona UDA ri kina andu na kona andu marauga two term na kona andu marauga one term githurano ni gakuga ati ri ni mwena uriku andu meite nie ngika tuko kadi ona ngirora riu nginya mundu uria ambiririe gaslogan kau tuko kadi augite riu ni twarikia maundu maya ni tuko kadi yakwa ni one term. So tuko kadi ri yari ya gwetha kura kana yari ya gutongoria andu kuingira mwerekera-ini wa uteti wewe na kura yaku umitware one term kana umitware ku umitware two term tondu mundu arenda Ruto acoke ri no nginya akorwe na kura na mundu arenda Ruto umeri no nginya akorwe na kura kucokia Ruto na kuruta Ruto ri ni kura twambe tuiguithania hau na nikio tuko kadi gikwa ri gutire handu itathire ona president mwenyewe ne ugire atayakoka ako kadi koguo tuko kadi ri it was something acceptable across board across all ages nona ti undu wa mbeu njĩthĩ riu na tume hau tondu nginya riu kura icio cia mobilizerwo ni tuko kadi ri na ABC na ari agire cigathie ku ungijuria kuma kiria ni ground ria ndirite ground nyingi one term andu ingi moyete kura especially mbeũ njĩthĩ na ndukariganirwe mbeũ njĩthĩ ri ni momoragirwe muno ngigo ya maandamano na mahitia ma mbeũ njĩthĩ mariki kuga finance bill uririkana mambiririe kwanja online kuga ri nyamu ino tutiramienda magicoka makioya ikinya magithondeka website ya kuga nyamu ino tutiramienda magicoka makiambiria guka nginya kuga atiriri we are peaceful no nyamu ino tutiramienda magicoka magiethi ikinya ringi magiinterpret nyamu finance bill into I think around 17 languages. By the time Gen Z makinyaga kuyumiria nigetha marathwo angi matwari kuria matwarirwo ri ni mageretie all other avenues and they resorted to demonstration ritiguo na tungirora maundu ma demonstration ri maumaga makiuga we are peaceful ithuĩ turenda guthie bunge tuge turenda kindu kiriku ungirora meko yo ni ukuona ngari cia borithi giuka na goods ritiguo no riu ri ni mwagituhura ni twetikia tutingimahota bara tungihota bara ino atia through the ballot na nikio ugire Ruto okire transition tukiuga we are looking for a ballot revolution itugo no bwana Mũrĩithi ri tariu he ithabu ria murikagwo ni IEBC na ndi na realize riothe irakinyire 2.3 tuge riu in general out of 6.3 maronire 2.6 niguo na andu ethi ni tui Gen Z ni tui nio aingi mateyandikithite ta aikia kura ito nio ayuthi aria riu me gatagati ka miaka 18 nginya 29 niguo the moment maga kwiyandikithia na gikiro kiria kiagirire tuge almost 100% turnout iyo ona makiuga one term kana two term ri ni urona ta magakorwo me effective na matiakiyumiririe kwa kura umenye ri Gen Z ri na bare no muruga Gen Z ri is a Kenyan fight tondu ni kuria guothe diete ri ni njonete nginya tucoco tukiuga tuko kadi ucio ti Gen Z ucio na ni aruire bara ya mau tucoke ha Gen Z Gen Z mu youth uyu ri ni akoretwe akivolve na ruwa muno ni arathoma mahitia make akagaruka very fast ni athire maandamano akiuga aca haha ri tana tondu no ni ndirenda Kenya ri ndigucoka hau ringi magicoka magifanga makiuga atiriri
kithe tutiroka kuya tutiroka kuya dikire githurano ni tumenye uria tugukinyira hau kiuga niko kadi ni toka na niko kadi ona andu marugi iguru na macoke thiri IBC yenyewe ni rugaga they are underfunded no mo youth uyu jobless ndari na wira akoya makinya make maguru na ginya magakombora matatu magathi maka yandikithia kuhura kura so now you can see that Gen Z is are self organizing no riri di kana ni uranyita kiria kiria okoro ni riri ni kia riri tari uri turonire IBC mihango yo iratwarithagio especially ya mweri ucio mwe wa kana ri IBC marathi nginya kanitha-ini magathi nginya thoko magathi kundu kuothe kinyagia haria itura-ini undu mundu atekugaramika thogora munene guthie ho no bado tutinona andu meyumiria uria hihi tungiratanyire hihi ona IBC surpass namba icio yabangite 2.5 ni urona ta ayuthi kweri marahemberia ohoro uyu ni ndina hindsight na ndina munyakaga wa kuona mass voter registration more than once ona murata wakwa ugirora mass voter registration ino IBC marekire this time round it was the most lukewarm. Yes, it was the most lukewarm. Na wa moria ri mekuga we don't have resources for this. So menya IBC uyu muyuthi uyu ri ara deal with a very lukewarm voter registrar. Niki todo ona kindu mekaga in the last election voter sensitization magoka magatwira TV ni karibia huduma hii enda mahali hapa na hapa riu tutirona ona so out of all the challenges turali nacio from underfunding of IBC to no voter sensitization on TVs youth ya Kenya ni marona nilie no mahote gukinya na gusurpass target ya 2.5 makinye 2.6 million. Number 2 ni makaumira tondu ri okora ni yo ya maguro na yathie ri na ni yandikithia ri na mareyandikithia nginya makiurirwo ri mundu ucio ri urona aikite wira ucio ekuremwo guthie gwikia kura ni wendi turauga uguo based na riri turoria kiuria kiu based na riri ni tuonire angi mariho na yandikithirie no matiaumire generation niyo tino Mukenya ni Mukenya. Acha Mukenya ti Mukenya tume hau tondu Mukenya wa teneri ndari eka kaundu karia Gen Z mekire so we are dealing with different demographics muyuthi uyu wa mbere niwe wa kurara budget akauga budget ino ndiramienda and I'm willing to die to say ndiramienda ni to head Gen Z's credit at they awoken the conscience of the planet uhoro uyu wa Gen Z ya Kenya wariririo bururi nyima. Okay. Samia Suluhu akiuga kuga ati ginya Gen Z ni marakinya gwake ri augire makofirie ku makofirie Kenya Uganda Museveni ri ona akenia ni tegathi na kauka Gen Z so it was a global sensation na tutikamorage ngoro tuge ni makomire IBC itirogite kwandikithia andu mendikithitie yokaga gwetha andu acio milioni 2.3 acio mokire and this is a learning generation. Okay. Na ngirikia uyu ni aririe muno ngirikia wewe na ndukiaritie muno makiri ni turoka ndona njugire ngire thikiririe ni turoka kindu kiretwa continuous voter registration and this is the first time in this case ona ni rathie na mbere kinya leo no turenda phase 2 ino ri ikona kindu kiretwa civic engagement. Okay. Niki todu we have very many young people especially magitia itesia ward MCAs. Okay. Hau no nyende twariririe. Thank you ni ngatho cia mwanya etako Anthony Muriithi aratetera Gen Z na ngoro imwe na arauga ni marutite wira wa bata na munene wa kwiyandikithia ta aikia akura maragitongoragio ni iburi ria niko kadi nikuo marakoragwo magereire nigetha gutigirira ati ni meyandikithia na ni ma mobilize na kura matura-ini ni mekira na mwaki wa kuhota kwiyumiria na mwihoko kinyagia ni makaumira. Turi na Anthony Muriithi o hamwe na Kimani Mwangi mutaramu wa mwathanire gwendete kumwita mutaramu wa mathabu no wa mathabu tukoba tuikirie ndivyo gatha cia mwanya tukoba tuikirie o hanini tu nigetha tutemerwo matemo ma mohoro maria magutukinyira wona cihanda
thaa mugwanja ni Waweru wa Nyambura no tugikiria tugicokereria ikereka ria gatatu na ria muthia tukunyitanira na mwandiki witu kuma kuria Mombasa itagwo Francis Mandi aturehere uge wa aikari acio a Mombasa iguru rigie wiyandikithia wa aikia kura na kuria kura ici cigathie githurano-ini. Twerekeire ndugathie harani turacokereria. Thengio na ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria tugikorwo tugithikiriria uge wa aikari a kaunti ino nigetha magitwire uge wao ni uriku iguru ria mihango iri irakirikireirie ya wiyandikithia wa uikio wa kura magitwire kana hihi ni marona kai na mbere ya andu aria marakiyumiririe kana ni magakiyumiria na njira iyo thiini wa githurano kinene giukite. Amaritwa njitagwo Henry Wanyoike na ndi muikari wa Mombatha kuma Murang'a. Reke tuge maundu maria mararikireire ma woithia wa kura no ria andu mareregistire reke tuge ona korwo matina hota kwiregister na njira iria yagiriire tondu kwina andu aingi muno bado matana hota kwiregisteria. Ni turonire andu uria maraumirire na maraumira na wendi munene muno wa kumenya ati mena jukumu ya gutuika ati bururi uyu ni maubanga na ni matua ni undu wa bururi uyu. Koguo itua riao ni turonire ni rigakorwo rina hinya tondu mareyumiririe na wendo na ni mamenyete ati titheru bururi uyu ndungigarurwo na bunjo, bururi uyu no ugarurirwo na guikia wa kura. Koguo ni ture expect ati oguo andu mareyumiririe na aria angi aria twina kura ni tukahota kwiyumiria na tuhote kubanga bururi uyu. Hakwiyumiria matiyumiritie andu othe, koguo ni turoria IEBC kugie na ihinda ringi bado ya woithia wa kura tondu ni tungienda andu othe mundu ukinyitie kuoya kura aka participate kuona ati bururi wake ni autwira matua nigetha kiriro giki turarira na kiriro kiria gikoretwo bururi-ini tuhote gukinina na njira ya wikia wa kura na gutua matua maria magiriire. Nithue ni tuwe atongoria na ni tuwe utongoria uria wanakorwo kuo na ni tuwe utongoria uria uri kuo, ni tuwe bata wa utongoria riu haria tukinyite uria ugaga. Kwa majina naitwa Joseph Mwalage, mimi ni Mtaita lakini mkazi hapa Mombasa. Ule muda ambao ulipeanwa na serikali na IEBC umeisha, lakini tunaomba, vijana wengi wamelalamika ya kwamba hawajapewa vitambulisho at the right time kwenda kuchukua kura. Kwa hivyo tunaomba tena wairudishe tena, vijana waende wachukue tena kura zingine. Ikifika 2027 vijana wapate haki yao, wapige kura, na matokeo ambayo tunaona ya 2027 this time tunaona yatazaa matunda. Maana wazee wana vijana wote kila ambayo tunakaa na wao wanasema uongozi wa wazee ndio imewaleti down. Kila tunapokwenda kwa uchaguzi wazee ndo wanarudi ndani ya serikali. Sasa vijana wamekataa mambo ya recycling, tunataka uongozi upya. Mimi kama mzee pia ninawaunga vijana mkono, maana ndio viongozi wa kesho. Sasa hii kila kitu kimebadilika ulimwengu mzima. Ni lazima tukubali kama Wakenya, tukubali na mageuzi, tukubali na mfumo mpya ambapo italeta vijana wetu ni wasomi saizi. Lazima tukubali na mfumo wa wasomi. Tusikubali vijana wetu waumie, turudishwe kuwa maskini. Kila mmoja anataka mazuri. Thengio muno ucio ni uge wa aikari a kaunti ino ya Mombatha magitwira ni mambeu njithi uria mareyumiririe kwa wingi mari na mwihoko ati githurano-ini kinene giukite maya gugagikorwo makiyumiria na njira ino. Ndire no maundu mangi gucokia mwaro na kuria studio andu-ini ha Inoro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha. Nie njitagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nawe Francis Mandi, nĩ ngatho nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari acio a Mombasa. Ndaigua mena mwĩhoko tu, maugĩte atĩ o ũguo maronire andũ meyumĩria marĩ na mwĩhoko atĩ ni makeyumĩria gũikia kura na njĩra o ta ĩyo mareyumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Rĩu ndĩrerwo nĩ gũtiriha tũratiriha mathaa maitũ matũtwarĩte gũtũtwara. Bwana Mũrĩithi, andũ aya megwĩtwo Gen Z rĩ nĩ magaikia kura na njĩra ĩmwe, kura ici mekwĩyandĩkithia ituge ici milioni 6.3 cingĩtuĩka realized,
ni magaikia kura na njira ĩmwe kana magakorwo kuringana na mirengo ĩrĩa ĩkire kuo kana ĩgakorwo kuo yoteti? Ni twambe twitikire kaundu kamwe. Ona Gen Z aya ri hena Gen Z ma 2 term na hena Gen Z ma 1 term na hena Gen Z matekuhura kura. That is the reality. And it cuts across all ages. Olika hena mundu wa 1 term, 2 term na mundu atakahura kura. Koguo tutige kuga let's not demonize Gen Z. Kidu kiria tureka ri na ni ndona my friend hani mundu wa mathabu ri atwira hena the tradition of voter. Voter ucio akahura kura how they have done traditionally. Ko mundu akerona Gachagua tuthina guku na kuni gwa gathi. Ko mundu akerona Ruto tuthina guku kuni gwa gathi. No tuna new battlegrounds. Nyanza being one of them. It is open. Why? Todo mutongoria wa Nyanza ri ndariho. That is number 1. Number 2, President Ruto. We ukuga. Ni ndirari Nyanza and I saw a very different story. Okay. Ewa. Na nikio ndakwira kuma tumire ku riria tumire ri ni wona ODM nemetire mucemanio na nginya ni makinyite kwira access ya Linda Mwananchi ri coka itwaranirie na Linda Mwananchi kuga aca barathi ino ni yumire na ni guthie. Riu ri Gen Z ri this demographic ino ri niyo ika-determine no agacida. Ruto igakorwo swing vote. Igakorwo swing vote. In fact it is a major swing vote. Tondu ri Ruto acidire Raila na kura 230. Nĩigua twacoka analysis ya my friend haha ya traditional voter ri turetha gap ino ya 230 ri tumike atia tumike too big either to contest in a Supreme Court or to question in other. It has to be too big to rig. So Gen Z ri are the swing vote. Koguo wira witu ni kumenya aria marenda kuhura 2 term wira witu ni gwika aria makahura 1 term makorwe maingi ngirikia ni twikite Githumo. Linda Mwananchi ni rathie Mount Kenya. So far gutiri kiama kihotete kuingira Mount Kenya igakorwo na ucindani ta kiama kia DCP. That is a fact. Linda Mwananchi ino turuga niyo ina Gen Z ri ni kahota gukinya Meru na ni rathie Makueni. Nigetha tuone ri wigi wa andu aya ri na wigi tikura no ni ukoragwa ni wotaga kuonia andu ri haria andu ma region iyo ri mari. Nĩigua so how ni hotore we want to make this swing vote bigger. Koguo tutikugia ati Gen Z wothe magirwe kuhura kura undu umwe. Aca kuna Gen Z ma 2 term kuna Gen Z ma 1 term. Kiuria ni kiri aria Gen Z igiri meku niketha gap ino ya 230,000 inehehe. That is the goal. Very good. Andu aya commission ya IEBC ri no iratwarithia na mbere mihango ino ya kwandikithia aikia kura na ni tugitanyite he matina mangi megugiyuka hihi meri kana rimwe tutiwe kuringana na kigena kiria mekuheo ya kwandikithia aikia akura na mururumo ta ucio rari kuo no muthi andu no mareyandikithia kuria icigo-ini cia ubunge na kuria Huduma Center. Ni mbeu njithi ayuthia ya Gen Z nimeguthie na mbere kuyukia mweke ucio kana ni mararikirie? Aca ngugucokeria ugwire ri riria Daudi arwaga na Mufilistino ri bara ya mbere kuria na Mufilistino riria Ngai ri ngirwa na Mufilistino ri die kirima iguru kana die mukuru akirwa thie kirima iguru riria arwire Mufilistino ria keri ri ndaciumire ekuthio kirima iguru acokire akiuria Ngai ringi ri die akirwa riu thie ku go on the valley. Hena micemanio irathie mbere na tuko card team. Nigetha tucoke tuyuria atiriri riu tondu ni twacoka kindu kiria twa continuous voter registration ri tuku mobilize atia because style ore turahuthirire for the enhanced mass voter registration ri tio tukuhuthira gwika atia continuous mass voter registration na ni turenda gucombine indo igiri voter registration and civic education. Niketha mu youth uyu ri tondu turenda umire ri na ni turarenda ku reduce probability yake kwaga kumira ri ni uwi urathi kuthura kuma MCA ginya governor ni uwi mawira make so that mundu agithie koya kura ri he is making what is called an informed decision. Whether ni tukuhota gukinya milioni 1 it is a win because any plus in any mathematics any plus is a the only time we shall say we failed as a team is kuga
during the extended continuous voter registration tutinogerera mundu. So hena stage number 2 phase 2 ya kuga how do we engage young Kenyans particularly the Gen Zs and millennials na mundu wothe mukuru atoyete kura tondu meku aige muno nigetha tumonie ri tutira give up na kwandikithia kura. As we gear up tugiuka phase 2 ya enhanced voter registration tuhote ku double this number that we had of 2.3 to around 5.6 there. Okay. Yeah. Thank you muno bwana Mureithi. Bwana Kimani riu tugitiriha ni urona ta andu magetikira kumira thengia numbers uri twiringithanitie na ithabu riria twari nario ni urona ta andu magetikira kumira na mururumo githurano-ini giki kingi giukite. Is there a reason? To ni njiguire wa gweta na ni njiguite athathauri mukigweta uhoro ucio ati githurano-ini kia 2022 tariu muge kuyu ndari na ni agire reason ya kumira tiga umwe gacunji ka mobilizero ni President Uhuru Kenyatta na kangi gakimobilizero ni Gachagua, Mheshimiwa Gachagua no ni magire kumira. Matura mangĩ akorwo nĩ ta mwena ũrĩa wa Ikamba-inĩ ũkaigua nao nĩ magire kumĩra tondũ mũndũ wao mbere ĩyo akoragwo ena namba 2 no hĩndĩ ĩyo atuirwo namba 3 gĩthurano-inĩ kĩu ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na Mũrĩithi nĩ akũgwetete ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ na a reason ya mũingĩ kumĩra gũikia kura 2027? Ithurano itikoragwo logical. Kwa ithurano ikoragwo logical ri tungitongoragio ni the best. Tondũ logical ni kuga atiriri mundu wothe gukire guikia kura angirikia kura na haha tina haha akihuthira meciria ti ngoro. Kuhuthira meciria ni guka ukauga atiriri ndita Kimani wa Mwangi tondu ndathi guikia kura ri ndathi guikia kura ni undu wake ndathi guthondeka contract ya miaka 5 na mundu uria nditumaga Nairobi agathondekere watho na kiria kiragaywa ndehere. Logic demands wagirirwo gucagura the best. Why don't we choose the best? Largely it's because githurano is not logical. It's very emotive. Okay. Na ngũrie githurano it doesn't belong to aria wonaga moka kuhoya kura. It belongs kuri andu aria maikaraga na guku thutha mathomete. They've dedicated their time to understand nyamu icio areta thiuri ku understand andu maikagia kura niki giatumire Ruto muthenya uria geithirie Odinga in the midst ya youth matigitie muthenya umwe mamoingate Nyanza gutiari demonstration yathirire tari switch ya horio na makiuga niki giatumire o Gen Z no ri sabasaba ri yari o Mount Kenya ewika guku ngi yari to pockets tunini muno niki giekikire gikinina morality ya andu aya within a minute. Iyo ni dedication ya andu aria nikio iguaga mundu akiuga kura ti andu aria maikagia githurano ti andu aria maikagia. Right? To a large extent because there is a lot etagwo science tando ni kindu kirito. This what happens. Psychologists matwiraga in the heat of the moment kiria gitumaga wone mundu akiuraga mundu matuire menda-ine na wamuona igoti-ini ukona akirira. It's because in the heat of the moment andu othe makoragwo emotive. Okay. Ungidakaria ri in the heat of that moment ndikoragwo ngeciria ta Kimani. Athuri maugaga hey Kimani ni umirwo ni ngoma. Tando ngoma ya Kimani ni tumiwi ni horeri. Right? Ino ya tuika ya bare no ti yake. Ndikigwa athuri bakyo hey muthuri ucio ni umwone ngoma. Now twathi guikia kura ri tuheagwo mieri 3 na haha niho githurano kihotagirwo ya intense campaigns. Propagandist makerwo cokai tuthondekere narrative andu agithumo tukumera ate na ne hajitie ungithio mathikiririe ta andu ni turona ngina kuria marathomithio uria Gikuyu nikio kirakaritio ni Ruto ni undu Jaruo ni ciarehirwo thirikari-ini. Very emotive narrative ati andu aya mwametikiria umuthi mungiuma nja megucoka othe. That is the narrative going on. Gachagua nake agatwira mundu uyu ri inywe ni muyu uria tugarurukite twita ruriri citagwo narratives. Ithurano ciuranagio atiriri no thondekaga narrative convincing.
Mũrĩithi na timu yao rĩ megũthondeka narrative ĩrĩkũ ĩrĩa emotive na matikahũthĩra logic tondũ it is proven. Emotion na logic cingĩrũa, emotion wins at any given time. Ũngĩgathiĩ gĩcagi wenda kũmenya mũndũ ũrĩa ũgũcinda rĩ, ta thiĩ wĩigue no wĩingĩrĩte andũ ngoro. Tũrugaga atĩrĩrĩ in politics. Ũngĩrehe ndagĩtarĩ haha na ũrehe mwendia wa thuiti rĩ, no gũkorwo na raini nene hwainĩ. Mwendia ndagĩtarĩ ekũmera niĩ nĩ ngũgũtheca na ngũhe ndawa ndũrũ mũtũrĩre waku ũraiharaihe. Njamba ĩno ĩngĩ ĩkũmera niĩ ngũmũhe thuiti na makeki mũkene. Tondũ megũthiĩ thutha wa njamba ya makeki na thuiti, while in actual sense magĩrĩirwo gũthiĩ thutha wake. Tondũ ndagĩtarĩ akoragwo akĩ-apply to the logic, mwendia wa thuiti apply to the thrill of the moment emotions. Ithurano ici like any other election ĩka-decide on emotion. The question is who will be the owner of the emotions of the people? Mũndũ ũrĩa ũga-convince andũ ake maumĩre 8 harĩ 10, arĩa angĩ makiumĩra 6 harĩ 10, na convince mwena wake ũgĩe andũ aingĩ. Na mati-convince-agwo na development, ma-convince-agwo na narratives. Koguo angĩkorwo mũrĩithi nĩ marenda gũcinda gĩthurano kana nĩ marenda gũ-tip the balance, which is their goal, a very good goal. They must come up with a very emotive message. No nginya ma-dramatize ruo rũrĩa yuthi ĩraigua, atĩ nginya mũyuthi arũigue. Atĩ mũthenya ũrĩa agokĩra na kura agathiĩ kura-inĩ na matũkũ yate kwenda kũmenya athiĩ revenge ũrĩa mekirwo. Maga gũkinyia hau rĩ, dominant ya mũndũ nĩ witũ no ti witũ ya reign supreme. Ũkona Gen Z yothe ya Gĩthumo ĩgĩthiĩ mwena ũmwe, Gen Z yothe ya Mount Kenya ĩgĩthiĩ mwena ũmwe, matũjoini na majoini maguka mao na mababa mao, tũkarũa bara traditional. Thank you. Nĩ ngatho mũrĩithi mathaa nderwo nĩ meka atĩ nĩ macĩ nĩ ũranjarĩria haha. Kĩa ngũhe ndagĩka ĩmwe ya kiugo kĩa mũthia kũrĩ ayuthi. Ni mũkũingĩra bandwagon ĩyo Bwana Kimani agweta ya emotion. Mũyuthi nĩ kũmũcokeria thank you in a big way, tondũ nĩ tũhotete gũ-control narrative ya Kenya kuma 2024 nginya rĩu. Nĩ kuonania tũtirĩ akĩĩgu ũguo andũ mareciria, tondũ kuma 2024 rĩ mũromo nĩ Gen Z, twamwarĩkia Gen Z rĩu mũroina tuko kadi. Koguo rĩ tuna end plan na tuna goal. Ningĩ rĩ tũrĩ athomu. O history ĩno mũratũhe ya guka rĩ na ndadi rĩ ona ithuĩ tũnayo. Na nĩ tũĩ gũthondeka narrative. Na nĩkĩo t-shirt citũ ciandĩkĩtwo atĩa. Thutha ciandĩkĩtwo 15 million strong. Mbere ikandĩkwo tuko kadi, you can't kill us and rule us. Koguo rĩ 2027 rĩ nĩ tukoya mwena na rĩu ndikũhenia mwena ũcio nĩ ndĩrona nĩ one term in a strong way, na nĩ tũkũmap allies andũ arĩa tũngĩruta na mawĩra nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkorwo thirikari ta yuthi, ta mũrĩithi ta yuthi. Nĩ ngatho cia mwanya. We ukuga. Thank you, asanteni sana. Ucio ni Anthony Mũrĩithi Mũgo, akoretwo batoni-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria campaign cia Niko Kadi gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na Kimani Mwangi, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre. Tũgũtirĩhĩra hau tabarĩra ya uge waku, mũteithĩrĩria wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno etagwo Gathoni wa Njihia, nake mwerekeri wa tabarĩra ĩno etagwo Mercy Njerũ. Tũmacokerie ngatho mũno, nawe mwĩroreri ũrĩa tũgũcokerie ngatho, tũkĩhokia atĩ we mũndũ ũteyandĩkithĩtie ũtarĩ na kura nĩ ũgũthiĩ harĩa wabici-inĩ cia IEBC kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩaku kĩa ũmbunge kana Huduma Center ũkorwo ũkĩyandĩkithia, nĩ amu mweke ũcio nĩ wa bata na ũgagĩtua itua wakinyĩrĩrwo mũthenya ũcio wa mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Na njĩtĩkĩrie tu mwĩroreri tũtanarĩkĩrĩria macĩ tuge atĩ Mheshimiwa Sifuna
nĩ tuonete agĩkorwo akĩũria ciũria kũrĩ gavana wa kaunti ya Nairobi ciũria itiganĩte ciĩgiĩ mũhathanĩre na ciĩgiĩ mwĩkĩre wa maũndũ, nĩ wega tũtherie hau. No nĩ tuonete ningĩ akĩorotwo nĩ magavana makiuga ena ciũria nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo akĩmatwarithia kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya mathabu ya bunge ya Senate. Nĩ wega gũtheria hau. Ngatho cia mwanya, ũgĩe na mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, handũ-inĩ harĩa othe mahotithia ũmemerekio ũyũ. Rĩu up next nĩ mohoro ma Inooro Mĩaraho na Waweru wa Nyambura egũkũ.